Thini wa githomo giakwa kia high school ni ndathomire na thina muingi muno tondu he kahinda ka miaka ena ya kawaida iria mundu athomaga ri ni ndathomire miaka 2 ni ndahikire kihiko ngikora mundu uria wahikia ni mundu nginya munyui njohi anyuaga njohi iria ya 24/7 na njohi no to kunyua ni arari a lot of violence nyumba undu nginya affectire nginya ciana. My brother ni endire nginya ni ajoire nginya banga ni horo muritu muno nene magwo ni kwaria uhoro wa family ni tondu mati understandire kiria giatumire ngaima kwa muthuri wonire tari ni ndirenda gutigana na muthuri na makihana ta mara support mweno cio muno ndaiguaga ndina fear ni tondu kuigua ati ni uraigua ruo ukimeria ri kwanza igimeria kindu kiumu kindu ta irio ta ngima ngaigua ruo na ngaigua kindu kiu ni kirahara ni kina inagwara ni ndaiguaga ndi uncomfortable muno. Geithika muno mwiroreri wa kirathi gia KINYUGO MWAURA na ngagucokeria ngatho muno because you are right on time thini wa tabarira ya umuthi ya This Is Me ritwa riakwa ni KINYUGO MWAURA. Ningi ngakuririkania ati ka button kau kari hau ka red subscribe tondu yo niyo support iria nene muno ngikorwo kinengera kirathi gia KINYUGO MWAURA. Thengio kuri aria ma subscribe ite reke tuthie na mbere nigetha tukorwo tukireceive silver button itu tukorwo tugikena twi hamwe wona twakinya 100,000 subscribers. So karibu sana gwiraga tabarira ici tukoragwo tugithoma hamwe na nikio tumitaga tabarira ya kirathi. Muthenya wa umuthi tuikarite thi na muiritu ugwitwo Joy Wambui. Joy ni nyina wa ciana 3 nokite haha nigetha atuhe rugano rwa muturire wake. Joy ni aradariria maruo anagerera muturire-ini wake wa mbere ari gutirikwo ni uria wari mwendwa wake na riu ari na ciana 3. Joy ni nyina wa ciana 3 na kwa ihinda-ini riri aranjira ati aikaraga kundu ahetwo guikaro ni mutumia wa mukuiretha 1 year ago. Kogwo kuu ni kwakoretwo na twana twake 3. No imagine we kwene kundu komaga thi no ni uraheo gia kuria na gia kunywa no nginya ngiko gitorio ni meciria niki giatumire muturire wa Joy ukinye haha. Ni aratoe muturire wa hau thutha o nginya kundu anaciniro indo cia nyumba, kundu anataho indo cia nyumba, kundu mena ciana ciake managirika muno na nitugukorwo tugithikiriria rugano rwake nigetha tumenye at the end of it all ni atia tungikorwo tugiteithania na Joy. Joke ngwire ati ihinda-ini riri kwi maratathi mari moko-ini ma Joy tondu thaici ari na wuibo ufomete haha ngingo-ini yake na ndagitari ni marenda guthuthuria makiria makorwo makimenya hihi niki kingikorwo gikimuthumbura. Agatwira ati undu uyu ni ukoretwo ukimuiga thi kimuturire no gakorwo ukimuhinyiriria meciria tondu erora o muthenya arona undu no guthie urathie na mbere kuhinyiriria mwiri wake. Kogwo ni ngienda tukorwo tugithikiriria rugano rwake no tutanaingira thiini wa ndereti kuririkania ati tabarira ino iri thiini wa mukawa wa Sportsview Kasarani na Sportsview Kasarani ni kwa twikagira interview citu nyingi na ni mukawa mwega wina motungata matiganite ni mukawa wina kundu kuhorerete kundu ciana ciuka igathakira kundu kwi nyumba cia micemanio kundu ningi kwi nyumba cia kuraririra kana nyumba cia toro ningi ni gukoragwo na gym ni kuri swimming pool ni kuri security njega o kurutia kuria kihingo-ini na motungata mangi maingi o nginya ma car wash hindi ria uraria nayo ngari yaku igagikorwo igithambio. Ni undu uhoro makiria namba icio cia Sportsview cire hau screen-ini yaku. Nguririkania na no nyende gucokeria ngatho muno kambuni ya Brico Homes tondu niyo irugamirire kirathi gia KINYUGO MWAURA. Neno ni kambuni ehuranire ni undu wa wuigiririki hari wendia wa migunda na ihinda-ini riri twagwitira project twinayo njega haria mwena wa Sagana kuria tukoragwo na migunda ya 50 by 100 right behind Destination Hotel mwena wa Makutano na migunda iyo turakwendire na thogora wa 500,000 Kenya shillings inclusive of the title deed. Kogwo ugienda ukorwo ukiona migunda iyo ni tutwaranaga ku site visit which is free tuthia na ngari citu cia Brico Homes na no uthie wone nigetha utwitua ria gukorwo ukigura nawe ukirikia tugagutungia title deed yaku. Ningi no uthie hari tabarira iria ndaneka hau kabere wone
imwe cia project iria twinacio kundu gutiganite ta Juja na ningi kuria mwena wa Nyahururu. Namba cia thimu cia Brico Homes ni 0721 077 077. Reke riu tuingire thiini wa ndereti tunyite ugeni twa muthenya wa umuthi ni we Joy. Hi Joy, how are you? I'm fine. Ana inde mwega muno. Karibu sana thiini wa kirathi gia Karo KINYUGO MWAURA. Antukenete muno ni undu waku kuhota kuoneka muthenya wa umuthi tuke interview yaku. Ngwamba nguhe kanya ugeithie mwiroreri wa kirathi na ukimukaribisha thiini wa tabarira ya umuthi. Okay, mwiroreri wakwa ni ndakugeithia na ni njitagwo Joy kana Joyce. Na ndina gikeno muthenya wa umuthi ni tondu wa guka thiini wa tabarira-ini ino ya Karo iria ni gitagwo kirathi gia Karo KINYUGO, na nigetha tuke tabarira-ini itagwo This is me. Ni tabarira nyendete muno na ni ndimufuataga thiini wa YouTube. Asante sana Joy na karibu sana na ni thengiũ muno ni undu wa gwitikira ati ni ukwiiturura nigetha ukorwo gituhe rugano rwaku twatwiragwo kaingĩ rĩrĩa mundu akira na thina ri ni ukoragwo kimuria wi thiini wake no riria twaria ri it is half solved etigo. So karibu sana na wigwa wi comfortable ukiaraniria na mwiroreri wa kirathi gia Karo KINYUGO MWAURA. So Joy, reke twambie na kumenya kwanyu niku? Okay, witu ni Kiambu County mwena wa Gatundu North, itura ritagwo Mangu. Kunikuo njiarĩirwo na nikuo ndereirwo ngithoma primary school oro kuu na secondary school yari o kuu no yakiri murimo wa gwitu na cukuru yari ade school. Kunikuo muciĩ gukoretwo kuri muciĩ gwitu. Uciarĩtwo imona akaigana na muri igana kwanyu? Okay, tuciaritwo gwitu ndi mwana wa gatandatu hari ciana 13. Aya, muciarĩtwo muri 13? All from the same mom? All from the same mom. Wow, that's nice. Congratulations to her. Wow, uguo ni wega. Koguo wathomeire o kuu Gatundu? Ndathomeire o kuu Gatundu. Primary na secondary? Primary na secondary. Hihi warerirwo ni aciari marutaga wira kuna mwarereirwo kanitha-ini uriku? Okay, ihinda riu ni kahinda karia ria tugaga ati twari na iria ria Nyayo ni ndanyuire ona ko ndakinyuireire mahinda ma mwiso igithiririkira na ni ndakirerirwo ni aciari o murerere uria wa kawaida na aciari akwa my dad ni warutaga wira my mom ndarutaga wira na ni ndakirerirwo hamwe na ciana icingi na o wega uria andu makireragwo kawaida na guthoma uhoro wa kanitha ndanjiriirie kanitha ndi kairitu kanini muno Sunday school ngithii uguo na ndathi high school ni ndaturaga nyendete muno uhoro wa Ngai na koguo ikiuga ha uhoro wa kanitha ni twarerirwo kanitha-ini ndathomaga kanitha wetagwo Christian Church International CCI wi kundu gwitagwo Mitero. Okay, wona warikia form 4 wathire ku Joyce? Ndarikia form 4 kama kawaida ni ndekire computer na ndeka computer gicoka ngikara gwa kahinda kanene muno itari no ndungi na ni ndagiikaga muno njoke na hau thutha Karo thiini wa githomo giakwa kia high school ni ndathomire na thina mwingi muno tondu he kahinda ka miaka ena ya kawaida ria mundu athomaga ri ni ndathomire miaka 2 tondu ndaturaga nyingatagwo thukuru hiantea na ni ona muku ndingikwira ndiekire na ndarikia ni ndaigatagwo nginya kundu ndathia ngaikara kwa mundu akauga ati anataka kukaa na mimi nigetha athomithie kuria cukuru ndaumire andu mageciria atiriri ni thukuru ndacenjirio tondu ndiragithie thukuru no ti cukuru ndacenjetio ni kurira mathina tondu cukuru fee ni yagire na ni thire riu ni kwihitha andu so na kuria ndathie handu ha mundu ucio andeithie ri athiaga akajua muiritu wa wira so I went a lot
na ndarikia high school niho ru ndaikarire mucie itari no ndungi wa gwika ru ndiari ginya na mwihoko ni ateigika kana ni atia guthie no ni ndirikanaga muthenya umwe wa mithenya njikarite o mucie ru ndarutaga wira uria mundu arutaga wira mucie ugakirikia guthambia indo kuhura nguo na kama my sister karia kari kanini ri gathomagira gacukuru kari private na muthenya umwe mai mama thiete kuo thukuru kuriha gutwara school fee akirwo agikora ni kurabatarania mwarimu agiuka akijuria kana no nyende guthie guthomithia okay diarote tekana ngeciria hihi no nduike mwarimu tondu ngithoma ri ndakuraga ngiugaga I would like to become a journalist iyo niyo yari iria ndendaga muno na ni ndakurite njui one time I will become a journalist na koguo warimu ndwari thiini wakwa so hindi o agiuka agikituria kana ni kwenda gutuika ki kana ni kwenda guthi guthomithia ngikara itaheanite anja muno agicokera ringi agitumanira mwarimu ucio mwene skuru akiuria tathiuri kairi tukauga kugaikaraga mucia kana kendeke gutuika mwarimu na hau niho ndagikiugire reke thie ngakigerie na it was so good ni tondu ria ndathire kuo ri interview ria njikithirie andumire kirathi gia class 5 na ndathie akijira thomithie science ehithire thutha wa kirathi ndirica-ini agijuthiriria ndarikia ni wanjirire do you know you are a teacher and from there hau niho ngiria raiso ndina undu ngigika na ngikiona ngituike mwarimu ndambire kuruta wira itathiete cukuru but ri town ndajoinile ECD ino ethiagwo in service ngithie ngithoma ECD Murang'a na ngirikia na ngiheo certificate na ni ngoretwo ngithomithia for quite a long time ngiumaga ni tondu wa ureri wa ciana but until 2020 ngoretwo ndi mwarimu na kumania na riu hindi yo ndarikia guthomera teaching niguo ndokire ngikara riu ningi ngiruta wira uria mundu arutaga wira ku tucukuru turia twi hakuhi na ria haria ndarikirie ngiona Nairobi ngigwa Nairobi ni gukoragwo na wagiriru ngikiuma gicagi ngioka Nairobi na hindi yo ndirikanaga kwa December on January njikarire January ngithomithia cukuru riho uri handu kuria ndokire guikara na cukuru ucio ndoka guthomithia ndaikarire for only 4 months na karo hau niho ndonire mūthuri na ngihika na njui hau watukinyiria haria woneire mūthuri ri wanjira niho muturire waku ri wambirie kugaruruka and the dreams that you had kuma wi munini niho ciambiririe kuhana ta cia kundera na nikio twi haha muthenya wa umuthi ni undu wa taniria muturire waku woire njoi ta tutaririo horo wa kihiko giaku ni ukunjirite wi nyina wa ciana ithatu ta tutaririe ndi atia gwathire na mbere ati riu umuthi urarera ciana ciaku wi wiki okay kihiko giki giakwa rugano rwa kihiko giakwa ni rugano itendaga nginya kurwaria ni tondu ni njiguaga uru ni njiguaga I never met the man uria ingiendire kihiko kiria ndendaga muturire uria ndendaga I never met na nindakinyire handu nginya rara kihiko ni tondu wa kwaga kumit kiria ndaturaga ndiriragiria na uria ndaturaga hoyaga nginya hindi yo ndari munini na meririria maku mari mariko meririria makwa mari njike kihiko githeru na njoke hikio ni muthuri turi in the same spirit mutondu ni ngurite kanitha-ini na ndereirwo kanitha-ini ndi mundu mwiritu mwitigiri Ngai mwiritu muhoi mwiritu mwinyihia mwiritu utari na maundu maingi no uguo tigwo gwathire opposite ni tondu ni ndahikire kihiko ngikora mundu uria wahikia ni mundu nginya munyui njohi anyuaga njohi iria ya 24/7 na njohi no to kunyua ni arari a lot of violence nyumba undu nginya affectire nginya ciana ici hindi yo ndahika ndukariganirwo ndahikire ndina nda
So ndahikire ndina nda ni uria mundu eragwo hauna otherwise unajipata tu ni kuolewa. Na nidagereire ruo runene muno na ndiari no ndu ngitiga ngitikire. Ndakinyitire handu ngiuga maji yakimwagika hayazoreki. So ndaikarire kihiko gya kuhitha andu uria ndiragerera. Ngiumiriria maundu maria ndageragira itekwenda kuonithia andu ati kwina thina. So nginya neighbors aria twari nao ri gutiri mundu wamenyaga thina uria ndiragerera. Na nidakigeire mwana ucio wakwa wa first born. That was 2009. Koguo thaicia no kurwa miaka igana? Na miaka 13. Na ndagia mwana ucio wa mbere ni kaheka ugakwa nidakenire muno ni tondu wako, no nidahoire Ngai muno ni tondu kihiko giki tikio ndendaga, muturire utiguo ndendaga, nidathaithire Ngai muno ni tondu wa mwana ucio na ni tondu wa ciana iria ingi ngugia matikanagerere ruo ruria ngereire na matikanaikare muturire uria ni ndaikaraga hindi iyo. So ni ndurite ng'ang'anite na muturire wa mahoya na muturire wa gwikomiti kwa Ngai throughout ona kuri ona mathina. And I think iyo ni ucio niguo nduria utumite nginya haha muthenya wa umuthi ukorwo na ngwataniro hamwe na Ngai. Na riu kihiko giki giakwa nikiatumire ni ndakiriririe miaka 8. Na miaka 8 tirayo kwari ni gukiririria ndakiriririe. But muthenya umwe wa mithenya ruo ni rwanenehire na kironda gigitura mahira ni tondu ithe wa ciana hindi ndari na twana twiri. Riu ni ndakinyite ngagiaka ndacokire ngigia 2013 ni ndagire ga second born o bado no kahi. Na riu ndina twana twiri hindi yo kari nursery na gaka kanene kari class 3. Na ogiriririe na ruo hindi yo niguo ndonire kironda giaturikire na rugiuga ndigukire gikiaga kuhithika ringi. Ni tondu riu ni twakinyite twaikaraga like two strangers in the same house. Turi ndi muhiku yes no turaikara tandu eri maraikara mundu muturire wake. Tutingeikarire undu thitwaranirie, tutingiabangire undu na tungiakinyire ni kwaraniria twarigagiriria na inegene. Na nginya ndaika ya mwico ni hakinyire riu agakinyaga nyumba thairie kwenda ndimonanie kwaga guka na ngiremwo ni kuhundi ruo ru undu ndaturaga njiguaga ruo nginya haha uguo githuri ruo rutathiraga. Na ni no ndahithaga andu ndiendaga mamenye atiriri ati ndina thina ndiragerera. So moi kundu gwi thayu na mundu wina thayu. Kinyagia muthenya umwe wa mithenya ni utuku umwe akiuka nyumba kuri thaa 3 na oka kuri thaa 3 akikijira nyumethie we ni anogetio nini. Wena ciana hindi yo ndina ciana igiri na ciana ici igiri ni cia already ni monete na makanjia nginya gutuika affected. Ni monete gaka kanene kwanza ni konete ithe ni acenjetie muno na mami ndari na thayu aturaga na maithori tene na teto ni ndaturaga ndiraga karo utuku na muthenya. Na riu nikanjitie gutuika mwana uyu ni alala ni kuri na kaundu gatari kega. Nyumba ino itu ndikoragwo na wendo, ndikoragwo na thayu hindi ciothe hindi ria ndathie guku nyumba. So gikinya agiuka akinjira muthenya ucio mwe tume tuthie. Na tondu anjira tume tuthie ona tondu ndageragira ruo ruothe ri ni ndieciragia ati no nyumethie. So ndiaharirikite meciria-ini kana ngoro-ini ati no nyumethie. Koguo kila kindu giakwa kiari permanently kwenye kilikuwa. Na riu ni nderwo nyume na ni thaa icio na ni thaa icio. So ni ndarigirwo gwika atia ngigiciria no itheru ri oire metha ici cikoragwo metha kakoragwo no ritu muingi muno. Ambiri akigora ngomete gitanda-ini akihumburania akinjira nyumethie. Ngiciria no itheru to ni ndakimenyerete violence, ni ndamenyerete gukumwo kurumwo everything. So ndiakinyukirie na ndieciririe serious hindi iyo. Na hindi iyo niguo akinjira ndakwira ume uthie. Akiingira wardrobe akirutania nguo ciakwa ciothe agiciteaga thi na cia ciana akinjira nyumethie.
ria ndonire ni serious ngiuma ngithie ngikara sitting ngikarira giti riu ndirahota nginya kwaria wa mbere nduraga ngiriririe ruo ruru na ona ni ndakinyite handu ngafaintaga njikarite gutwaria nake ndarikagiriria na gufaint ngagwa no handu ha kunjira kuria mundu agitikagira mundu kia we athiaga na mbere na kunuma ni gwitua ndituaga ni kwiguithia so nilikuwa nimezoea na hindi ru na hatia gikinyire hau oire metheo akiguithiria maguru akenda kuguithiria Ngai agiteithia ngithara maguru ngigira iguru na kiwa mbu yari nene muno igiukiria ciana ciakwa so cio kirarira cio kirire kaka kanene umenye kari class 3 nikonire uria gwathie kokire gakioya gakiendia kuhana takarageria kungitira to nikona ni kurwa turarwa na ndio ile thimu yakwa akenda kumiguithia thia miguthithie na hindi yo kana gakwa oya oete iguru na menya ri murefio na hindi yo anyita thimu ri kahiga gakwa gakimiguthira na thutha na gakiuma nja nayo riu ndonire ni kurituhire ni gwathuka na ni mani serious undu duma kiroto uma wama ngiugambu no itanakinya hau hakuga mbure ni hoire I briefcase ino isi abuja istwekiraga nguo agikigirira haha gitiini aigira gitiini ri na ni atwirire tumeri oire gifiriti akimudia abujeria amudia abujeria ndonire mwaki-ini wa kana ri ndaugire mbu iria ruyetire niba ucio agiuka na gikirenda kumenya niki kurathie okare na hindi ndauga mburi ndonire mwaki ni ndimenyaga karo ndarutire kuhinya no ni ndahotire kuhoria mwaki ucio na moko no kihora na mwaki ndwakanire ringi na ni bagiuka akoririo ndogo na munungo na hau niho ndamwirire ni tare ni weka wega ni guka tondu ni ndikwenda kuragwo uguo niguo andu mekaga kaigwa mundu ni oragirwo na koguo ni bocio ni akirugamire hau na ni ngihota kuma na hau niho ndaumire kwa mūthuri wauma wathire ku join na ni utuku riu ni ndauma ri ni kwari na nyumba yari vacant kunikuo ndathire ngirara na ciana ciakwa no kiroko ya tene mwakomire kiini ndarire nguo icio ciakwa anjikirie njari icio ndacokaniririe tukiara tugikoma na ona ndiakomire ndararire njikarite thingirira ona ciana ciakwa itiahotire gukoma tono na mathaa ni megugithiangite so nitaguikara thina nitwahingire tondu ndonaga ona ta eguko ringi atumundie kana gitugere ngero so ndahingire na tucuhi tweri na ngikara kuu nyumba yo yari 1 bedroom so twaingire na ku bedroom tukihingira ku na nigwa gikire na muthenya uyu ungi ngihota kuma ni ndahurire one of my friend agiuka na akindeithia kuma na akingwira indo na ngithie ngianjiriria muturire mweru mwena wa Kasarani ya Mwiki na kuu nikuo ndaikarire kuu gwa kahinda ka miaka 3 tutari tuonana na ithe wa ciana hindi yo waruta wira uriko tondu kuri ithe ndurari o mwarimu woka riu Kasarani wambirie wahota kuhangira ciana ciaku atia tondu murabatara gia kuria gia kunyua kuria waikara ndoka Kasarani ri by the grace of God ni ndageire na favor ngiona cukuru umwe cukuru wa mutumia nyendete muno tagwo Teacher Mary na ni anyandikire wira na akijida rugano rwakwa akijira thina ciana icio na cirithomaga na gutire kindu ciririhaga na ngithie na ngianjiriria wira na ngihota kurikava kurigana na nuria no ni ndaikarire muno karo to ndaikaraga o ngarira ndatua kwaria na mundu ngarira ndatigwa handu ndeika ngarira ni ndaikarire muno ingikarikava undu ucio ndagereire kīhiko-inī ni ndaikarire muturire wa ku regret all throughout ku regret niki giatumite ngahika niki ndonete yo no ni ndacokire ngigicetu na ngiruta wira kuma hindi yo kwari 2017 kinyagia 2020 ni ndathomithirie cukuru yo na ngigia na favor kuri nginya aciari aria ndathomithagiria ciana
ona kuri mwarimu ucio na tugiikarania wega muno na tutimire tuhitanitie muthenya ona umwe nginyagia corona riu riria corona yokire hau niho ruo rwakwa riu ningi rwacokeire na rigituma riu ikinjokia thutha muno kundu ndanjirie nginya kwirira ni tondu muturire wakwa wacokire thutha riu ngianjiriria zero tari hindi ndanjiriria muturire uria mundu ajagia uka Nairobi tondu hindi yo wira ni guthira wathira hindi ya covid to ciana itiathia thukuru tondu ciana itirathie cukuru na guo wira ni wahingwo na macukuru mero riu gutire guthio ni ndiari na kundu gwa guthio so ndikara guku nyumba eno tondu the only income I have ni wira ucio wa cukuru na ndiari no ndungi na by the grace of God mbeca icio ni cianjiganaga mucara ucio kuriha nyumba na kuria ni ndiu uria gwathiaga no ni ndaikaraga karo itari mundu ndirategemea that ni ndaikaraga ni tha cia Ngai na hindi yo riu corona yoka ni ndakinyire handu ngiaga ngirigwo gwika atia so ndaikarire thiku 2 tu nyumba iyo ngiona riu na ni tukugiika nginya ni gia kuria na ni tukugiika maundu-ini maingi na ciana ici niguo ndathire guikara na my sister aikaraga Ruiru bypass na ngithi guikara gwake akinjira ukana ciana muikare guku gwakwa na tugithi na tugiikara ku gwake na makigwithanirio uguo na mūthuri wake na tugiikara ku na tugiikara kwa kahinda we tondu nuona corona ni yaikarire mwaka ucio wothe ugithira na ugikinya utanoka ndikana ni mwaka ucio ugithiririkira kana cukuru yacokirwo ri tondu riu haha cukuru yatwikire ni yacokwo niho riu ningi mathina manjiriirie no indo iria ndatigire kuria tondu menye riu ndatiga nyumba nyumba fully furnished ni tondu nikuo turagikara wina ite wina gitanda wina ki kwa miaka 3 na riria riu ndaika corona yokire na riu mieri igithira mieri 2 mieri 3 na nyumba yo ndirariho na ni ndiraikara ku agent ni ahurire thimu na kinjira thiengire ndihe nyumba nigetha ndute indo ciakwa na ngikimwira riu ri ndiri na mbeca cia kuriha tondu na wira ndikiri ungi na ni ndi mwarimu na ni ndirihagira nyumba na ndiri ndaga kuriha akinjira ni ndirenda kumenya indo icio ciaku uke waga kurehe mbeca ngwa indo icio ciaku ndiciendie ndirihe thiri wakwa na ningiona tari o itheru no uguo ni gwekire gwikinya mweri wa 5 anjire nyumba ni onete mundu na akiruta indo ciakwa ciothe na agiciendia ni cianjiguithirie ruo rwari runene ni tondu ni indo ndethete na thina mwingi muno na struggle nene muno na ngakinya handu ati riu ndisettled no aciendirie ciothe makiria ma mbeca nyingi muno mairia ndari na thiri wake na riu nyingi gitwika riu ndire kindu ndinakio na ndi moko-ini ma kundu kwene ndirikara kwa my sister na my sister tondu ndikara nake ena ciana 2 na riu nindoka na ciakwa 2 koguo riu turiana nyorona na ena muthuri ena family riu nindoka nindongerereka riu nitwaikara ku na riu nindonire corona nirathie na mbere uyu ni muturire ni ndacoka thutha riu ngianjia riu ku flashback muturire wakwa na ngigia na kihangianjia kuona niki gitumaga maundu makwa mothe maturaga o mario na mathina maithori muturire wa ciagago na hindi yo niguo o hindi yo jugaga ni ngoma tondu o hindi yo coincidentally ri ithe wa ciana akinjaria na o kuma ria mwatiganire riu agigucaria akinjaria na ajaria ni akinyonire na gikora mundu desperate akora mundu desperate na cio ciana cigikora na riu menye ni thutha wa miaka 3 ciana igikorwo nacio ni iracoka cukuru abe menye riu ndama transfer kuma mwiki na riu guku ni kundu kungi na kwina cukuru ikiriu marabatara gwika atia gucenjio
na ndirĩ onake. So ni ndekorire ni ndacoka moko-inĩ make out of desperation. Na ngicoka ugithie guikara nake o ringi na ciana ici na ciana. Na ndacoka ndiambire kuhitha hanini ati ni acenjetie. So ni ndathire ngikora mundu mwega. No within a week or two ngikora ona ni kabore ari mbere. Na riu wiki cigiriri already ni ndohete nda na mwana wa gatatu. Na undu ucio ni watumire riu ningi ngie na kieha kundu nginya ndamwite ni karo ni nguruta ndeno nigetha maundu maya makinye mwico. Tondu mbere ni ndari andu aria manjui maroi mundu raikarite muturire mwega agikare ika. Haya riu ningi ni uyu ni agia nda ni acokire na ni ndehitaga muno ni ndaturaga njugaga ndigacoka kwa muthuri ucio ni tondu wa ruo ruria ndagereire. No riu ningi thina ni watuma njokerere ruo-ini ruria. So ni ndekorire ni ndacoka moko-ini make ni tondu wa kiugo gwitwo thina. Tondu riu ndikiri na undu ungi na uraikara kwene na ndi kwene. Riria ndacokire gwake ni ndathire ni ndagikorire wiki ya keri ni acenjia na ni anjia riu nginya wira athiaga nda. Na riu ni ndatigire guthomithia. Koguo ndi nyumba kiria giothe ndirabatara ri no aheire. Ngikora muturire ni wacenjirie ona ti uria wari. Athia wira nda niki? Ni tondu ndiui kana ni gukinoga nogetio ni wira. Hindi yo arutaga wira uriku? Hindi yo arutaga wira, hindi yo ni ngimukora hindi yo ndamukoririe akiruta wira wa foreman. Na ni wira wari na mbeca no hindi yo nginya wira ndathiaga. Mundu nginya ndaraumukania auge nikiwekaga na ikinya handu nginya kwaraniria nake tutirahota kwaraniria one on one. Na riu ningi ndamba ndecokera na ndenyarara ni tondu ndireciragia uguo niguo. Na riu niguo atuika uguo na in addition to that ndi muritu. So ni ndakirire uguo muthenya wa mithenya ngiamua ni nguruta ndeno nigetha hote guthii na mbere na muturire na ciana ici na njoke guikara muturire uria ndirari. Na ngithii handu thibitari na ngikara ngithii ndirite muno maithori mari maingi. Na ndaikara giti ndagitari agikinjuria kama kawaida ukwenda nguteithia atia. Ngikimwira ni ndi muritu na ndireciria hihi nwanga wiki ithatu kana mweri umwe. Na ni ndirenda mwana uyu. Akinjuria niki? Kimwira ni kuringana na ruo ruria ngereire, kuringana na kihiko kiria ndi thiini wakio. Ndiraigua kadiri ndi kugia mwana uyu ni tondu ndirona ta nguhota guikarania na muthuri uyu ringi. Mutumia ucio ni andorire na akinjira, ndagitari ucio akinjira ajitire witagwo atia? Ngimwira njitagwo Joyce. Akinjira Joyce, akinjira ni ona ngikorwo ndirutaga wira ucio ri no ngutume kuri mundu njui urutaga. No ndaigua ngwire atiriri Joyce, ndukarute ndeyo na ndugeke giko kiu urenda gwika. Na ni njui muthenya umwe wa muthenya ni ugoka haha kunjaria unjire. Riria ndagitari ucio anjirire uguo ri ni ndakamire back to my mind. Ngiririkana ngwataniro yakwa na Ngai na ngimenya niki giatuma anjire uguo. So ngicoka nomo na ngimwira ni sawa. Akinjira ndenda uinuke uthie na ukue ndeyo nginya mwico na nije mwana ucio ni agatuika kirathimo kuri we. And that was the end of undu ucio na ndieciririe ringi gwika uguo. Ngigicoka kīhiko-inī no karo hau niho ndatuire matua ma gutigana na muthuri mweri umwe. Mweri umwe kuma from there ni ndakua nda no guikara guku nginya muthenya uria ngathie kugia mwana. From there ndigaikara guku ringi. Already ni ndatuite matua. So ni ndakiririirie nginya mieri kenda igithira. No haria ndathire maternity muthenya wa maternity gukiura koguo mubango uria ndari naguo wa kwaga guthie
gucoka gwake ri ngikora ni ndacoka ni tondu wa mbura na kana kanini no thutha wa thiku igiri ngiuma kuu na ngiuma na mwana until today mwana cio aturaga areragirwo kwene nginya thaa ici na mwaka na mieri iri aturite arereirwo ni mundu muhete wikaro ni mundu tuhete wikaro ni mutumia twacemanirie nake mutumia ucio ni tuthomaga nake kanitha na ni mutumia nyendete muno na agikinjira ndamuhe na wakwa na tondu no akionaga na nio tondu onaga process gaka gothe ndirathire turi onake na ni ndamuhinguragira ngoro ni tondu she's a mom she's my mom ni ndimwendete muno so ni ndimuhinguragira ngoro yakwa ngamwira undu wothe ngigerera na ni ani encourageaga muno so ni anjirire ukatuikare nawe no muheaga gya kuria na gya kunywa ni akoretwo agituhe gya kuria na gya kunywa na still arata makoretwo magituhe arata a kanitha na kanitha itu ti kanitha munene no kanitha munini ni tondu wina less ya andu 50 rinona ni kanitha munini so ni tukoretwo tondu nake ndari na family ari mwana umwe tu na mwana ucio wake ti mundu wela koguo ona nyumba ino aikaraga ri ni nyumba ahetwo onake ahetwo riu ugakora ari ona mathina matiganite so gukora ni turona irio cia kuria karo ni struggle ikoragwo iri nene muno ni struggle ikoragwo iri nene muno ikinyite to an extent nginya onake riu ni murwaru tondu eciria uhoro wakwa eciria uhoro wa ciana ciakwa eciria uhoro wake we mwene riu onake thaa ici ni murwaru ona kuguru gwake ni kuohe tondu aratwikire ena kironda kinene muno haha kuguru na arero na ni kuguru kuu ni kuinamu athiaga inamitie athi thibitari arerirwo ena lack of calcium na arero bado ni diabetic na ni undu ucio riu ningi ni uratumire amake muno na ona ni mwenyewe riu ningi ndiragia na ihinda riritu muno ni tondu uyu niwe uria ndinake ni murwaru na ni ndi murwaru na ici ni ciana nguria atiriri Joy tutanathie part 2 tondu ndenda tuthie part 2 riu kwanyu mucii kwanyu mucii ri aciari akuithe matiri okuo kwanyu no ucoke okay kana ni umerite mathina maria uragerera ati wikaraga kwene ni moi mathina maria ngeragira na nigetha nginya hau nginyite karo ati riu njikaraga kwene na ndina mucii ri ni they disowned me to an extent my brother ni ndire nginya ni ajoire nginya banga ni horo muritu muno nene magwo ni kwaria uhoro wa family ni tondu mati understandire kiria giatumire ngaima kwa muthuri ngonire tari ni ndirenda gutigana na muthuri na makihana ta mara support mweno cio muno na mau niho manganire na riu ni ngikiamua guthii guikara kuri arata ni tondu aya matire handu makiendaithagiriria na ona mamenya thina wakwa ri gutire mundu ukaga tiga riu my sister ucio na ni hari ungi wikaraga Juja acio nio tugeragia guteithania nao na gutuika ona ti andu wera no kugiginyana magiginyanaga na nikio nginya matingihota kuni support fully na ciana ciakwa suru ni gitigo moko-ini mandu awendi mwega sawa Joy reke tuikirie ro hanini tugicokereria ni ugukorwo gitutariria uhoro wa ndwari iria uranjira wina ihinda-ini riri tumenye ni atia tungiteithania na mwiroreri tuikirie ro hanini ni turacokereria one nyenda kuthomithia mwiroreri tondu mugunda to kugura hari watho ukoragwo kuo thiini wa thirikari more importantly wa physical planning act watho ucio ri niguo ukoragwo thurimite kundu kuria kwagirwo gwaturwo mugunda ukauga atiriri kuna gutingiaturwo broti ya 40 by 20 yes
gutigetro brought ya 16 by 1 taru githika yore ni ukora tofurati twa 25 aga by 30 tofurati tunini muno ugathio uguo gwe kundu nginya watho thiini wa bururi wa Kenya ugaga ndungiatura 50 by 100 tondu ni thiini muno but here ndigwitikire koguo it is 50 by 100 that is number 1 na tutina brought nyingi twina brought 196 o icio tu no icio tu 196 no already andu magurite already watu wameshanunua ona matari moka tondu karo andu mamenyirwe tumeraga niguo that's it ni na Paul okiuga ate andu ni magurite niguo tondu kwina andu aingi muno makoretwo maki-enquire through our pages through our YouTube channel magakorwo makiuria horo wa migunda eno Nĩ ngatho mũno mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũikara thĩinĩ wa tabarĩra ya This Is Me. Tũrĩ ona Joy oro haha tũrenda rĩu tũthikĩrĩrie ũhoro wake na ũguo gũtũrĩte arĩ na wĩimbo ũrĩ ngingo. Thaa ici nguo ĩrĩa ekĩrĩte ndũngĩhota kũmuona wega no tũgũkuoera mbica na nĩ akuĩte marũa marĩa nengeretwo thibitarĩ makwĩrwo ithimi iria agĩrĩire nĩ gwĩkwo nĩgetha tũmenye hihi nĩ atĩa tũngĩkorwo tũkĩnyitanĩra nake. Joy nĩ ũgũkĩte na marũa marĩ haha ni ukundarĩirie ũhoro wa wĩimbo wa kũnyitire twĩre ũrĩa gũkoretwo gũthĩrie na mbere to nĩ ũnjĩrire ũguo ndĩrakuona hana ko ndakuonete maybe last year tiguo hahanaga ũkanjĩra atĩ mwĩrĩ waku nĩ ũhinyĩrĩrĩkĩire tũtarĩrie. Okay, rĩu hĩndĩ ĩno ngoretwo ndĩ kwene nĩ ndanjĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ na ngĩtĩrĩria kũiguaga pressure nĩ roka igũrũ mũno ndatengeraga thibitarĩ ngathiĩ ngaheo ndawa cia pressure kama kawaida na ngacoka nyũmba no ĩgĩkinya handũ it is too much ngĩgĩa na thĩna haha mũmero nĩ ndakoretwo ona wĩimbo ũyũ no ndwakoretwo ũrĩ thĩna hau kabere no rĩu ngĩanjĩrĩria kũiguaga nginya voice yakwa nĩ ĩrora ngĩmeria mata nĩ ndĩraigua ruo na ngakinya handũ nginya ngĩlose kinya hairline ino yakwa mũno na ngĩrigwo thĩna ũngĩkorwo ũrĩ ũrĩkũ na nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩrarĩo nĩ mũtwe mũno no ndeciragia hihi nĩ tondũ wa marĩa ndĩragerera no korwo nĩkĩo kĩratũma ndĩo nĩ mũtwe na no rĩ nĩ ndaiguaga ndĩna fear nĩ tondũ kũigua atĩ nĩ ũraigua ruo ũkĩmeria rĩ kwanza ingimeria kindu kiumu kindu ta irio ta ngima ngaigua ruo na ngaigua kindu kiu ni kirahara ni kina inagwara ni ndaiguaga ndi uncomfortable muno na ni ndamwire guthie gucaria ndagitari uria ndamenyete through a friend na ngithie na friend ucio wakwa ngithie na ngikimutariria mathina maria ndinamo na riu ni examine na thutha wa kũmũtarĩria na kũmwĩra ũrĩa wothe kũhana rĩ nĩ ndonire ndagĩtarĩ ũcio nĩ amaka ona korwo ndendire kũnyonia nĩ amaka nĩ tondũ Karo ona korwo mũtũrĩre-inĩ wakwa ndirĩ ndagĩa na mwĩrĩ wa kuga atĩ ndarĩ mũtungu ngĩcoka ngĩnyiha rĩ ngĩhĩnja rĩ nĩ ndanotete I have lost nĩ lucite kiro nyingĩ mũno tondũ ndokire kũgĩra kana gaka gakwa ka last born rĩ nĩ ndarĩ na kiro almost kiro ciakinyĩte 60 almost 60 no rĩu thaa icio ndarĩ na kiro 40 kgs na to ũguo tu ndakinyĩte handũ nginya ngahana ta mũndũ ũra lose memory such that nĩ ndaigaga nginya kĩndũ handũ kindu kiu ngariganirwo kuria kiri kana ngoya thimu yakwa uguo ngihura uria mundu akaga ati contact wa migirira gutu-ini uguo ukiariria mundu ngariganirwo nucio nguhuragira riu ngamba kumiruta matu ndore nucio kana ngahurira mundu ucio ngariganirwo niki ngwenda kumwira nona ngihana ta mundu niko na shida fulani na sielewi riu hindi no mundu kariganirwo kana gaka no karonga so ndafosirwo gutigithia mwana uyu kuonga ena mieri 8 niguo atigire kuonga ni tondu nimelose sana by the advice ya ndagitari akijira tiga kuongithia mwana uyu ringi tondu ni akiriaga irio
ngitiga gukumwongethia na ngicoka ngi na mbere ona kuhinyiririka ndagitari nĩanyandĩkĩire marũa maya na akinilifa lijikwo test ni tondu nigetha kumenyeke kana hihi no thĩna ũyũ no ũkorwo ũrĩ makĩria ma ũrĩa tweciragia. Haha wa ngingo ni tondu nengera marũa agĩkĩona thĩna ũyũ akĩnjĩra nigetha kumenyeke hihi kana nĩ na thĩna makĩria rĩ agĩkĩnyandĩkĩra test iria ngũthiĩ gwĩkwo na test icio nginya ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndekwo. Nĩ ndĩrona nĩ akwandĩkĩire nginya biopsy na ithimi itiganĩte. Nĩ akwĩrĩte nĩ mbia cigana ũrabatara nĩgetha ũkorwo ũgĩkwo test kana treatment ya ũndũ ũyũ? Nĩ anjĩrĩte treatment ĩyo yothe nginya kũrutia ithimi nginya gũthĩnjwo na kila kĩndũ yokaga 750. Irũa rĩrĩ wandĩkĩirwo mweri ũrĩkũ? Ndandĩkĩirwo mweri wena na nginya ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndathondekwo. Ndirĩ ndahota gũcokanĩrĩria mbeca nginya cia ithimi tondũ anjĩrĩte nĩ agent thiĩ nyambe njĩkwo ithimi icio nĩgetha citũme hote gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ rĩa gũthondekwo. Na nĩ ndoire ikinya ngĩthondeka WhatsApp group. WhatsApp group ĩyo ndamĩthondeka nĩ ndainbũbire arata arĩa ndonaga a hakuhĩ mangĩndeithia na ndeciragia hihi nĩ kũhe mbeca mũigana ũrĩa wendekanaga thaa icio 200,000. No ambĩte kũnjĩra ona ingĩona cia mbere 8,000 nyambe njĩkwo ithimi iria ciarĩ cionekanagia ciĩna bata mũno no nĩ kũgeragia kũnyihia amount ĩyo. So ngĩka na ihenya mũno ngĩthondeka WhatsApp group. No group ĩyo Karo yaheire 4,200. 4,200. Na tondu yahe 4,200 rĩ wa mbere nginya gĩa kũrĩa nĩ thĩna. Ndakinyĩte handũ tukaga nginya gĩa kũrĩa tukarĩaga cai wa turungi na ngima na tũgĩkorwo nĩ ndĩragerera thĩna mũingĩ mũno atĩ ona korwo nĩ handũ ndĩrenda gũthiĩ ndĩrathiĩ magũrũ. Ngari ĩkahĩtũkaga bara ĩkanjũragia ĩkarũgama conductor akanjũria nĩ kũ ũrenda gũthiĩ no tondũ ndirĩ ona thumuni ndikũmwarĩria. Na nĩ ndagiĩkire mũno amwe makĩleft group ĩyo angĩ makĩndũmĩra kĩndũ kĩnini ona makĩenda gũbuata gwathire atĩa. Na rĩu nĩ tondũ nĩ matũma harĩ arĩa matũmire arĩa angĩ makĩleft na arĩa angĩ matianjĩrire ona ũndũ ona group ĩyo ĩtũragwo thimũ-inĩ ciao. Nĩ ndakinyire handũ ngĩendia nginya thimũ ĩrĩa ndarĩ nayo nĩgetha nyone kana mbeca ici no cigũkĩigana. Ngĩendia kĩrĩa gĩothe ingĩonire kĩahotire kwendia nĩguo no ona ndendia mbeca icio ciathiragĩra order tondũ mwana ũyũ wakwa nĩ arabatara iria, nĩ arabatara diaper na mabataro marĩa mangĩ matiganĩte. So ndiahotire gũkinyũkia ikinya ona rĩmwe rĩa kũrigitwo nginya ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndahota gũthondekwo. Joy, ndĩrenda warĩrie mwĩroreri wa kĩrathi gĩa Karo KINYUGO MWAURA ta mũtarĩrie bata waku immediate ihinda rĩrĩ nĩ ũrĩkũ ũcio na ũmũnengere namba ciaku cia thimũ. Okay, mwĩroreri nĩ bata wakwa mũnene mũno ũrĩa ndĩnaguo mũnene mũno nĩ agency ya test ici nyandĩkĩirwo thimũ na ũrigiti ũrĩa ũgũcoka ũbuate after ithimi ũrĩa ũrabatarania mbeca ici ciandĩkĩtwo haha marũa-inĩ maya 750. Test ici ciki cirabatara 200,000. Iyo nĩ agency ĩrĩa ĩho. Ĩyo ĩngĩ nĩ ũikaro tondũ ngĩtũraga kwene hamwe na ciana ciakwa. Macio nĩmo maũndũ marĩa
watha ici mena bata na korwo mwiri wakwa wi sawa na korwo ndina thayo tondu thayo na niguo healing ya mbere ya mundu murwaru na thayo ndiraga ni tondu wa gukorwo njikarite kwene na ndiri ndirarigitwo so macio ni maundu maria ingikuhoya mwiroreri namba yakwa ya thimu ni 0704 38 68 66 ithomaga Joyce Wambui. Joyce Wambui. Yeah. Okay. Joyce ni urekadia NHIF? Ni ndikadia NHIF. Ni umirihagira? No asa ndirikoretwo eri active tondu no ta kuregister tu da register na ngire hamwe riumu koguo no reward ya thibitari ko wina okono hari handu ingiteithiriria onayo hanini ndiri ndatiki action yo nemwe karo tondu limit yakwa ikoragwo eri mbeca fair rigiona fair ya guthii handu haria ndirenda gakora no thina yani sijateki any step ya tondu na hau no tugerie tuone kana o andu makigeragia gututeithia na njira iria mangihota ri tuone onayo NHIF muigana uria metagia mundu akorwo kwa kahinda ndarihite ri tuone kana hari undu ingiteithiriria hari ithimi itiganite itiguo sawa thank you so much Joyce ni undu wa guka na gwitikira kwiyaria na pole ni undu wa maundu macio gereire muturire-ini waku but remember this is not the end na muno makiria kiria turahoya ni ati maumirira ma ndagitari ni magakorwo mari mega nigetha uhote gukorwo na thayu wa meciria na kurera twana twaku itigo asante sana he kaundu ukwenda kuongerera he mwiroreri asa tina kaundu ingiongerera no njugire volume yaku ithe muno okay ndiri na kaundu ingiongerera kuri mwiroreri wakwa no ndimerire if magaya amateithie muno mahe support iria mekuhe Ngai kumarathima niguo thank you so much Joyce na tumeshukuru sana kuri we mwiroreri wa kirathi gya Karo KINYUGO MWAURA ma ni marwa ma Joy na ndirona ni marwa masainetwo na mena nginya mũhũri na ndirona nginya thibitari itiganite kuria anathie kuu kabere koguo ni marwa ndirona tungikira mukonde kuga nima ni akoretwo akirwo ni ndagitari ati ni arabatara ithimi itiganite to nginya ni irakionania mbica iria anahurwo tungihota guteithia muiritu uyu ni tugukorwo tukiguna nginya ciana ciake nigetha ihote gukura na ihote guthoma na nigetha ahote gukorwo agithie na mbere na gucierera na toguo twira ihinda-ini riri araikara kwa mundu uria umuhete guikara kwa ihinda ria mwaka umwe na Joy ihinda-ini riri hari handu akoretwo agithie gucaria ndaikaraga uguo mucii no ihinda-ini riri tutinenda gugitinda tukigweta niko kuwa athia gucaria no gwi kundu athia gucaria ndaikaraga oro uguo mucii gwi kundu athia gucaria kindu gia kuria kana gia kunywa ku aratwira ati ni athiaga uguo maguru na agacoka uguo na kiriona nikio kimuteithagia rimwe hari guthomithia ciana na nginya hari muturire wake wa oro muthenya koguo ri kiria kiguoko-ini guku gwake ri ni tugerie tuongerere hari ki guku kungi na namba ciake cia thimu irio hau screen-ini yaku Ngai wa mũrathime na ni thengio muno ni undu woguo mukoretwo mukinyita itemi hari kunyitirira andu aria mokaga thiini wa kirathi gya Karo KINYUGO MWAURA na ni ngatho cia mwanya hari mutumia ngukorwo ngimurehera tondu ni mumunyitirire na njira nene muno mutumia twirira kurehe aumite kuria mwena wa Saudi Arabia na ni mumunyitirire na njira nene muno o nginyagia mwana wake akahota gucoka thukuru Ngai wa muoyo amurathime na njira nene muno na ya mwanya ona inyue akamuririkana hindi ya thina tabarira ya umuthi twamitafaniria thiini wa mukawa wa Sports View Kasarani na ni mukawa ngwirite wina motungata matiganite na namba ciao cia thimu iri hau screen-ini yaku ni undu wothe ungibatara kana ni uhiki urenda gwika kana nyumba cia micemanio kana ni gym kana ni car wash kana ni training cia swimming pool maundu macio mothe no ukorwo ukimona guku tugitiriha reke ngutiga na project imwe ya Brico Homes nigetha wambe wone kumwe gwa kuria
twina migunda ritwa riakwa ni Karo Kinyugo MWAURA. One nyendaga kuthomithia mwiroreri tondu mugunda to kugura hari watho ukoragwo kuo thiini wa thirikari more importantly wa physical planning act watho ucio ri niguo ukoragwo thurimite kundu kuria kwagirwo gwaturwo mugunda ukauga atiriri kuna gutingiaturwo broti ya 40 by 20 yes gutingiaturwo broti ya 16 by 1 taru ngithika yore ni ukora to broti to 25 anga by 30 ni broti tunini muno ugathi uguo gwe kundu nginya watho thiini wa bururi to wa Kenya ugaga ndungiatura 50 by 100 yes tondu ni thiini muno but here yes ndigwitikire koguo it is 50 by 100 yes that is number 1 na tutina broti nyingi twina broti 196 o icio tu no icio tu 196 no already andu nimagurite already watu meshanunua ona matari moka tondu Karo andu nimamenyirwo tumeraga niguo that's it ni na Paul ukiuga ate andu nimagurite niguo tondu kwina andu aingi muno makoretwo maki-enquire through our pages through our YouTube channel magakorwo makiuria horo wa migunda eno